no kakambia kurehe riu panganga ugathi yonge ku nyumba riu oyo akimwira riu eri wana ucio ni ndirutaga oya kibiriti ki hau umudie tawa oino kothie yes tondu nguri atiri kawakinya Mombatha ri kabeciriria atia tona ni nduma marwa matatu kiumia ri na nducokagia ri na niwe woka ri niwe rehe wi nyumba ri ni maundu mariku riu urenda kwambiriria yes kibiriti ne keu ni mudia tawa uinuke atia uinuke ucio ni mundu mwega yes andu autira mugikurutana ri acha ye wakimurire we niwe wathire na maku ugithie wethairwo wira ni mamaguo ni wathire ni nduma marwa maita matatu nake uri atuma marwa maita maingi ucio nake no hingo no gutiakire thimu maita marwa maita matatu kiumia utiare thimu maya nigetha riri ni ukona ni hingo twatumaga marwa makorira njira mera gwati ni marorire njira ni moraga yes ni moraga no riu marwa matatu kiumia ri ti maingi ndakire wira ungiaruta atiga kwandika marwa yes mwanake ucio acoka mundu ni oka ni we uyu nerehe by the way rehe nginya gwaku nyumba acoka riu ahana ta mundu rakenda guthie ni ambiriria kurehe bunjo ati ona no njoke ku ndirari hana kia riu ri athamagia gitanda yes akuragia gitanda akaiga haria murango ini ndugari akomando kemukururia athuria tene ri andu amarari hotene ri akoikuragira gacui na akaikura murango akwira ino njira kanyanga nginya manene ona yo ndio itagwo peace yes igwetha thayu ugetha thayu ona horo wa ngurutano na inegene riri inene woiguaga ati woiguage ati tariu buroti he buroti ndaikaraga andu ndaigua mambiriria kunegenania thaa igiri utuku ni ngakoma ndaigua thaa inyanya ngaigua no maranegenia magitanaga ciugo ici cia ngiria thaa 10 ngaigua mbuga mena marwa ici taikaraga yakoragwo na murango haha uhingite mwena no kaika mwena uria ungi yes wathiriri thaa igiri mukambiriria inegene thitiguo na ni protein thaa igiri cia hwaini yes kuga atiriri it is either muthuri ucio ndanaria kana mwambariria inegene mwari oro uguo kana mutinaria muri o eri mukambiriria inegene yes aya ukambiriria inegene na manegena na gikiria manegena na kijaruo ni kijaruo no ni uraigua hau hatiri thayo wiho ona ko nduraigua kira kirerwo ugikiigua ona ndagikinyite andu kamenya uria marerana ni kijaruo ni kijaruo na ndabe ya 10 no kuigua mbu makiunduthana harwa woiguaga mang'eng woigua mang'eng ukaigua mbu mang'eng ni kuga ati ni njui ajira no amenyete kijaruo ndakuigua ndaiguaga yes oigua mang'eng ukamenya kindu kira kingi ukigua ni mbu inegene riu inene ni ria wira uriku in fact tareke nguteithie ngwire thiko ici na ndirakwirire wega ndakwira atiriri muthuri arerire mwanake aramwira mundurume niki ni mugambo no anyita ni mugambo mundurume ni sauti gwaku mucii thitiguo no ukigwa mugambo ucio waku nduraiguika ri wekira kira weterere wiki atia wirwo no anyita inegene riri na ria wira uriku in fact reke ngwire andu aingi kata thaa ici kiria mekite ri nigetha ona micii twike ni kurugama ri athuri ni gukira makirire wari nyamaza we ukehora ro uguo ugathie ukagura buroti ciaku wikireirio atia wikireirio uguo ukagura ngari njeru mutumia ugakamikora wikireirio atia uguo tondu guti handu mugaikarania thi mwarie mibango ndwe wakimwira urenda kugura ngari njeru no nginya ngwire mwambe mugure giti yes ukona ri mwambe ni horo wa giti we ni wona giti kio ti kiega no tondu giikaragira ndugitindaga ku ni kia wira uri kuragura kingi kia gwika atia Pada usenjeka kari kala murathiaga na kwakuria we ndugure matakaya uragura ngari umipaka ke kwene na maita maingi urikoragwo matakaya-ini ucio yes ndiraiguire rwimbo ruretwo harwa-ino haha ni John Ndemethia kaiga gicunjĩ kia 99 uturume 9 gikiraraga ngari-ini yes ainuka ndangitonya nyumba tondu akiinuka akundite kanyamu na ngatha iria ndirihingura ndangihingura kana ona wahingura kurara ota oraire nja ona gukiria arume makoragwo na macabi maingi piu ngari-ini akoragwo nginya na cabi cia firiji tondu mukania ahingaga firiji ndio firiji nĩ hingagwo
irio na kainga Ega irio viji na kainga yes saka murume ni amenyire ni ari gacabika spare yes aino kari ni akuhingura kahingura bridge wega akaruta kira araruta gekatia akahiuhia na microwave akaria tondu gatha ikura iguru ri ndingiikoroka na ndingiukira aca nditiguo yes riu ni umenye ko style cia guikara cia gu survive uhoro wa gutindaga ati na indegene ati munegenanagie mumanage nginya nja wa gate maundu macio ri marathie mahitukitwo ni time na mware mano ri atiri undu ungi aca thia utinda ati wiringiririe maundu tangihota undu ungi ekire mwaka wa 2022 uwikage mwaka wa 2032 after 10 years ukiriraga aca na mundu ucio ngiamuteire wega conveniently 2022 uroka we utinde we sukumithanĩtie nake nginya 2032 na 2032 mugatigana niki ureka hau wata maitha macio mothe niki ureka na nĩ woĩ ona ũngĩ mũtikarĩkie rũgendo nake. I'm telling you, yes, atumia makoragwo moĩ wanajuanga nĩ makoragwo makĩmenya makamenya ũyũ gũtirĩ kũndũ tũreka atĩa tũrathiĩ nake tũratwarana. Rĩu mũgũtinda hau mũgĩkũrũtana, mũtinda hau mũkĩrumana, mũgatinda hau mũkĩrũa, maũndũ macio nĩ ma wĩra ũrĩkũ? Ndutia gũte time tondu nayo thĩ nĩ ĩrahiũha mũno. Yeah, the world is moving very fast na ĩtiga gũte time. Ndĩtiguo wacha kupoteza wakati bwana ati na inegene ati wacagũrire ati mũciĩ wanyu gũtirĩ ngeithi ati kana ũndũ mũngĩaranĩria ati inegene wakoragwo ati o kĩrĩa o kiumia kĩmwe mũkorwo na thikũ ithatũ cia inegene. Yes, o kiumia nĩ mũkorwo na thikũ ithatũ cia inegene ona mũranagia maũndũ ma wana biũ maũndũ tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ tumaundu tutari na kuria turi ati kahiu keha kahiu keha oria kahiu keha guku ni mwagire kihariro ukagua ati na no ingira riko ati we wi muthuri ukaiga ati kahiu kau na githi ndigire kaigagwo haha iguru yes kaige keha wanyita kana bobo ya maithikiri yes mutumia ni aheanire ya muvira yes aheana bobo athiaga kwao iwe karehe thina muno na mutumia akaima tha thita cio tikukumigira ni inegene rĩrĩ mũciĩ mundu aheanaga indo ciake. Yes, etuire atia guku etuire atia gũtirĩ kĩndũ ngaiga handũ ndĩgĩkore maithikire nĩwe wagũrĩte nĩ kũmba ũmbĩtwo nĩ mũthuri ũcio ndũthiĩ ũkaige gwake kaheana bobo arĩkia gũcokia nĩ tondũ harĩ ũrĩa mwaragia nake ũmwe amwĩra ndagacokia ĩti kũnyarara kũu mũkambanĩrĩria hau ũndũ mathaina kũrĩa warĩ. Ũndũ ũngĩekire 2022 rĩ tiga kũhĩka 2032 aca ũngĩigua we ũigue mũndũ mũndũ nĩ aiguagĩra ũgakaiguĩra kũraihu nĩ ũkaiguagĩra handũ ha mbara rĩ na ũthiĩra mũgĩkũrũtana na inegene rĩ ndũhorere hau we wĩkirĩre makaria we wĩkirĩire hau ũgacoka ũkamoria kana nĩ marĩkia moria nĩ marĩkia ndũĩ mambagia rĩngĩ ningĩ akambĩrĩria no igua ũrĩa ona ũroria ũguo nĩguo andũ maranagĩria. Mũndũ wanjĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ thai mũrimenyaga atumia ũrĩa menda ngĩmũria nĩkĩ ta rĩu wakwa niĩ ndamũkirĩra rĩ augaga nĩ ndĩramũigi no ndathiĩ kwaria rĩ nake akaria akangayakaya ndwamwĩrire that is kĩhiko atĩrĩrĩ amũrie ndathiĩte ũru agereire gacereire ka maithe maitũ mama tũtũraga ũguo wangira rĩ kaingĩrire kĩhiko-inĩ wangira rĩ unanigno unanigno si ndio unanigno nimekubo sana hata ni kama usikii chenye nasema si ndio wakimuria rĩu rĩ rĩu nyina wa njoki bana usiniambia nini aikia moko meuko gekĩra open ũkauma thia we bata ndũgatigĩrĩra ciana ciaku kwĩna mũtu wa kũrĩo we atĩrĩrĩ ndamenya thutha wa ndagĩka cigana ũna rĩ wahota kũigua hĩ kũu ikĩrĩra takwa tondũ kwenda wĩ mũndũ ũĩ Ngai tondũ we wĩ mũndũ wĩ mwathani rĩ ũkerera mũthako ageraga andũ arĩa angĩ atĩrĩ kana no eraga akwĩraga atĩrĩ akwĩra hata ulinistua hata ulinistua mtu hawezi have conversation na wewe kwa sababu it is either you are quiet
or you move. Disrespect. Au. Na man, hello, I choose peace. What's our peace? That is respect. Ego iguado. Mabia kunegana dia thaigire cio tuko. Ageno kaigua mangeng. Oigua pa pa pa. Orore ure. Wakira mone amenye ore kuiga gwake no we uige na thayo andu kana igeta kuri ungete uthia kuhoya advice ate maigaga atia kwao ndio uthiroke advice aca ungikara nyumba icita gwongeria flat ri kugu horo uri ukoragwo kuo ri ugikoragwo horo mwega piu yes thaa mugwanja cio tuko gathuri ukaigua ni kaingira thaa mugwanja tuko yes ambia kuga mumu mumu Thaa kenda na nuthu ukaigua matumbe mahurwo ukaigua ni kwanunga matumbe na acoka tondu ona gekoka geka riu kono nginya kanyue cai kana karuru Adiona mundu cio na wakendo ikagirwo thamos ndanyua cai wa thamos aca ni urutwo riko ekirwo gikombe-ini giake ni ari gikombe giake kiria nyuaga nakio ni na horerio ndakae tondu gukinyuite macoi njoi nduru na horerio Magarugirwo ahorerwo matumbe meri ma njogo matumbe mage gutwike ati mutumia ni ariganirwo kugura kada anagura gutire matumbe nyumba iyo inegene riambikwo iguru riu ri rikaga 6 ukariga wagathuri gaka mwacamaria nako niki gatunihite maitho u kaire gagithoma anu marotaga maundu ma wana aria na kihoe neinegene rio tuku mugima kinegene utuku mugima agira gira munegenia ni ati matumbe matinagurwo uthire matumbe na ni ahuragirwo matumbe akinya muciari muri eni thaa 8 cio tuku we mundu ri amenye uria gwika tondu riu wona wakira ri ukwirwo ni uraigino na ni ura disrespect bauma wathie ri riu ningi uhoroka nene habiu ona nduthikagiriria mundu we wendaga maundu mathie your way no wakinyire kuria wendaga wakinyire kuria wendaga kuria wathiaga wikaga uria we urenda ndungithikiriria mundu Sasa nikwambie Baba Joki, life cannot move like this. No. Hatuwezi endelea hivi. Ama ikuwe aje. Wacha kunyamaza, hebu ongea. Kama sasa unapiga kelele sana. Si kelele. Wewe unasemanga kila wakati mtu akikuongelesha ni kelele. Hapana. Hata sasa hii ni kelele. Ndio. Hata wacha ku raise your voice. Na raise voice kivipi? Wewe unataka kuongeleshwa. Sasa hii unasema ati na raise voice. Na raise voice aje? Okoya thimu ukahorera kigoci wa Waimberi pamwe muthuri we thayo ndi thayo muthuri ni hindi ndaririkana ndiahakanĩrĩirwo ndi ndaririkana orora thari ngomi irambia gukugia na mundu ucio tene ndararagia Oye mathukagira kihiko-ini riu horerete hau either way yes we mambo ni hali utapambana nayo gutire mwaku kwega wakira ukiri ogwa tuthi ugi uria mundu akende horerere haha muthie kende ngirire ukoraga muthuri ucio nake riu ambiriria guthie agikinya Saturday rucini thaa igiri ndakoragwo ku ugika atia wagikorwo ku ugika atia iti kumagara yes athari kwa magura ndiria kwira ucenjagia ngari
nyumba ĩyo mũtumia wao agakora KDD hau akarigwo na gĩtĩ kĩanyu harĩa ũikaragira nĩ anyitanĩte na rũbaũ kũconi wagĩte gũcenjia gĩtĩ nĩkĩ we ũkegagĩra tũmaũndũ twaku rũthiri ũndũ mũngĩga atĩa mũngĩaria we ũkĩaria nĩ aragia wakira no baba njũru ta imagine ũkĩaria nake nĩ araria na wonga wa notika undu ringi woka na ngari iyo akuria agire yani uragurire ngari na nginya ndungimwira nikionage ngari tari surprise tando ari angi tari kaini ita birongete muci uyu ni matakaya jero wagura KDG wira KDG ukwa kugura niki ukagura tamwirite ika mu surprise akiona ngari ikiingira muci ni ukwa ndo mwire ukamwira atiri uria ingeka 2022 ndie ndigeka 2032 Ola neno hoti wa gweka 2022 ndigeka 2032 yes ko neno hoti wa gugute ndiratara 2032 asa ndiraguta 2022 aikondra kaiguira inagana aikon ndirario kiaria ri na ndakira nĩ ignorance ri na disrespect ndathie nĩ disrespect ri gwire ekoro wa wazone yes na it is continue warfare yes battle zone warikia gutonya hau kogo thio thindati ngokiuga o mundu ni arumirira advice yo muthuri ucio ahire mwanake ucio muthuri niki ni mugambo wanyita muthuri ni mugambo no ungigua mugambo waku nduraiguika ri kira and the muya your silence no angeithio no watha wa Mũnjirũ besarimika sana.